Ciao mahũthĩro ma thirikari makĩarĩrwo na gũcokia ciũria iria ciaumbũrio mathabu-inĩ ma rũhonge rũrũ nĩ mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tũingĩre rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũrĩa ikinya rĩa President William Ruto rĩa kũmba kamĩtĩ ya gũthũrima ũkinyanĩria wa mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBC nĩ ũtũgĩrĩtio nĩ aciari, arutani ona ene thukuru cia andũ kĩũmbe, makiuga makoretwo nduma-inĩ ya ũkinyanĩria wa gĩthomo gĩkĩ, kĩrĩa maugĩte atĩ kĩngĩkinyanĩrio ũrĩa gũbatiĩ gĩgũkorwo na kĩguni gũkĩra mũtaratara wa hau gabere. Maugĩte atĩ thogora wa gĩthomo kĩu, aciari kũbatara gũthomithia arutwo kũrĩa irathi cia CBC ibatiĩ gũkorwo na ũhoti wa arutani nĩ mamwe ma marĩa kamĩtĩ ĩyo ĩbatiĩ kwarĩrĩria. Haron Njoroge wa Maina na riboti ĩno. Help me God. Akĩrĩa mwĩhĩtwa wa wobici, President William Ruto augĩte nĩ ekũmba kamĩtĩ ya gũthũrima ũkinyanĩria wa gĩthomo kĩa mũtaratara mwerũ wa CBC nĩguo gũkĩrũngaria, na rĩu anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo maugĩte ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio rĩrĩa kũbatiĩ. There is a robust conversation, ladies and gentlemen, in the country on education, and in particular, the implementation of CBC curriculum. Public participation is critical in this matter. I will establish an education reform task force in the presidency, which will be launched in the coming weeks. It will collect views from all players. CBC nĩ njega kwĩ mwana, no ĩna maũndũ mekwenda gũcenjio nĩguo mũciari ona mũrutani othe na mwana makorwo me comfortable. Tondũ CBC force you up to nginya hingo ĩno ĩtirĩ ĩratuĩka very clear. Gĩthomo ti kĩũru tondũ nĩ kĩrabota gũcokia ciana kũmenya hĩndĩ ĩrĩa twathomaga tene, tondũ niĩ ndĩ cũcũ wa ciana icio, kwarĩ nĩ twatumaga, nĩ twakirugaga, nĩ twakaga nyũmba, nĩ twakaga itĩ. Rĩu maũndũ acio mothe nĩ mega nĩguo mwana ũrĩa angĩkorwo nake ndareka wega rĩ, after kũrĩkia cukuru rĩ, nĩ agakorwo na kĩheo gĩake. Koguo tũngĩtũkũrora wega na tũige mwana mbere na tũkũrie CBC na njĩra yagĩrĩire, CBC nĩ njega gwĩ ciana. Kuma ene cukuru, aciari, ciama cia aciari na arutani maugĩte kamĩtĩ ĩno maugĩte kamĩtĩ ĩno ĩbatiĩ gũtarĩria ũrĩa mũrigo wa thogora wa CBC ĩrĩa yanjĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2018 ũkwaũrwo kuma cianda-inĩ cia aciari. Mwena-inĩ wa projects ni very expensive even to the parents, kona aciari nĩ marakaya tondũ marerwo gũrai gĩkĩ, gũrai gĩkĩ kĩngĩ. No bara kĩna thĩna nĩ ciana tũna mathĩna bũrũri-inĩ mbeca rĩu indo iria irakorwo ikĩbũthĩka rĩ, korwo thirikari no ĩcirie bora ĩgũcokia ĩgũtwara mbeca cukuru rĩ cia kũbota kũnyibanyibia ngarama ĩyo ĩ, at least no gũkorwo gũkwega. Kĩthomo ti kĩũru. Na nĩ ndĩraigua aciari makĩteta mũno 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 nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩkĩ, tondũ wa mbere nĩ maretio indo nyingĩ mũno, nĩ maretio ndigi cia gũtuma, nĩ maretio mabuku, nĩ maretio indo nyingĩ mũno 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 mũno, mũciari akaremwo nĩ kũ afford gwĩka atĩa, kũgũra. Na inaweka a lot of involvement na engagement kwa wazazi. Thirikari yugĩte nĩ yakĩte irathi 10,000 cia grade ya 7 ĩrĩa ĩretwo junior secondary mĩeri 2 mbere ya arutwo 1,200,000 a grade ya 6 meke kĩgeranio gĩa gũthiĩ junior secondary mwaka-inĩ, kĩgeranio kĩrĩa mareka marĩ hamwe na arutwo a kĩrathi gĩa 8 arĩa marathiĩ secondary rungu rwa mũtaratara mũkũrũ wa gĩthomo wa 844. And we are particularly alive to the anxieties of parents on the twin transition of the last 844 class and the first CBC class in January next year. I assure all that there will be a solution to the matter before then. Before CBC tweritwo gũthiĩ secondary schools, koguo ithuĩ we were settled, no rĩu tũgĩcoka tũkĩrwo from the makoha directives ni private schools no twambirie no tu no twake irathi na kĩ, so we are forced gũthiĩ kwa tũrũmu. Madarasa mengi yanajengwa katika sehemu ya primary school, na sasa tumeshindwa kujua mwenye atakuwa anaongoza junior secondary school Atakuwa ni principal ama head teacher, kwa sababu mtoto akiingia, sisi tunajua mtoto akiingia secondary huwa ameingia katika kiwango kingine cha elimu. Ũngĩũria aciari aingĩ ao ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ aciari marauga ti comfortable ciana icio cia grade 6 ithiĩ thĩinĩ wa secondary schools. Aingĩ ao maroiga mwana ũcio agĩrĩirwo nĩ gũikara thĩinĩ wa primary school level. Mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ, Ruto augire thirikari yake nĩ ĩkandĩka arutani makĩria ma 100,000 arĩ njĩra ya kũnyitĩrĩra rũhonge rwa gĩthomo, na rĩu kĩũria kĩa mabuku ma CBC na gĩthomo kĩa arutani a gũthomithia CBC nĩ maũndũ mangĩ kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩtwo gũthathaũrĩra bũrũri. Tũkwaria ũhoro wa arutani kinya nyamũ iria ciĩtagwo Teachers Professional Development Courses na qualifications cia arutani gũthomithia junior secondary schools, qualifications cia arutani kũingĩra thĩinĩ wa teachers colleges, CBC ona ũhoro wa content, akorwo nĩ content ĩyo kuma na kuma nĩ gũgũcenjio. Kuma hĩndĩ ya wĩyathi, CBC nĩguo mũtaratara wa gatatũ bũrũri ũrahĩmbĩria wa gĩthomo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Gĩturwa kĩa MCA nĩkĩo kĩrĩ na macira marĩa maingĩ ma gũtetia gĩthurano gĩkĩandĩkithia macira 77, nao magavana 12 nĩo matwarĩtwo igoti-inĩ inene, ũhotani wao ũkĩreganwo naguo kumana na itũmi ngũrani. Rũhonge rwa igoti rugĩte atĩ nĩ rwamũkĩrĩte macira 123 ma gũtetia ithurano cia iturwa itiganĩte. Gũthurwo kwa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru nĩ gatagatĩ ka macira 12 marĩa matwarĩtwo igoti-inĩ ma gũtetia maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa gavana. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu rũhonge-inĩ rwa igoti Yvonne Mbae, igoti rĩamũkĩrĩte macira 123 na gatagatĩ kamo nĩ merĩ ma seneta kuma kaunti ya Vihiga, kũrĩa gũthurwo kwa Godfrey Ototi kũratetio nĩ Wasilwa Makakara, na kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa Leda Molekina anĩrĩirwo ta mũhotani, Mary Kirui nĩ gatagatĩ ka arĩa mandĩkithĩtie cira. Gĩturwa-inĩ kĩa mũmbunge wa kaunti, ũrĩa warĩ mũmbunge wa kaunti ya Wajir Fatuma Gedi aratetia gũthurwo kwa Fatuma Jeho gũkũ magoti-inĩ manene ma Kisii, Malindi na Nyamira gũkĩandĩkithia cira ũmwe ũmwe. Icigo-inĩ cia ũmbunge igoti-inĩ inene rĩa Kiambu kwandĩkithĩtio macira 3, ũmwe waguo ũkĩandĩkithio nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kiambu taũni Jude Jomo na aratetia gũthurwo kwa John Waithaka. Alois Kinyanjui onake ndaiganĩire na gũthurwo kwa George Koimburi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja. Ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri nake ndaiganĩire na gũthurwo kwa Irene Njoki na atwarĩte cira wake igoti-inĩ inene rĩa Naikuru. Mũmbunge wa Kinango Kwenya Thuku atwarĩtwo igoti-inĩ nĩ Chege Mugo ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa gĩkĩ. Ona gũthurwo kwa Mwangi Kĩũnjũrĩ no kũratetio nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Laikipia Irathĩro Amin Dedi. Macira mothe ma gĩturwa kĩa ũmbunge nĩ 28. Magoti-inĩ ma gĩkĩro gĩa thĩ macira 77 nĩmo mandĩkithĩtio magĩtetia arĩa mathurirwo ta MCA a wadi itiganĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Nĩ wega Gathoni Wanjihia nĩ riboti ĩyo. Twambe tũhũmũke o hanini tu, no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Geisha nĩ thabuni wa famĩlĩ wa gwĩthamba na wĩna ndimũ na ũkĩ. Ndimũ nĩ ĩrigagĩrĩria ngothi kũgĩa na mathĩna amu nĩ ĩmĩheaga hinya mwerũ. Geisha long lasting family soap. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Ongeza Downy Concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake spesheli itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Mũrĩega andũ aitũ, nĩ George Waciũri woka haha kũmũcokeria ngatho mũno mũno andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ witũ wĩ Nanyuki ũrĩa twĩtaga The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo, na nĩ tũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu Title nĩ ciumĩte. We wĩgũrĩre Nanyuki nĩ ũgũkena. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence. No ũgũre ĩka 5, no ũgũre ĩka 10, no ũgũre ĩka 2, no ũgũre ĩka, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nä mbeca tå ratå mä irwo kuma ruraya. Ici nä cia kĩama. Atä kwathi gå komia mbeca kĩama-inĩ ko taiguĩte ndagima mena mũgũnda mwerũ kuma marugũria ngururi phase 1 kũrĩa makutano, thaa ici mena mũgũnda ũgetwo Victory Garden. Kwĩna maĩ? Ĩĩ nĩ maĩ gũkĩrĩ taitũ nĩ kũrĩ, tondũ nginya arĩa magũrĩte nguruni na arĩa magũrĩte makutano othe mena taitũ. Thitima? Thitima nĩ kũrĩ, na ũmenye ndagĩka 10 kuma Kangundo Road gũthiĩ Victory Garden. Tũtigĩthiĩ na nĩma nĩ kwega. Ĩĩ kwanja mũtu arĩa hakuhĩ na neighbor. Na marendia atĩa? Wei magĩcangĩte biũ akĩrĩ 380,000 tu, na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ tũkĩoe hau. Ĩni ciana itikanamũrie ndagima makĩgaga mĩgũnda mũwarĩ kũ. Na nĩma. Ĩni tothi. Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria, and the reason being a mosquito? We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Hihi no wende kwĩgĩra handũ hega ha gwaka nyũmba yaku ya gũikara kũndũ kũhoreru na gũkũrĩte? Kambuni ya West Hill Shelters Limited nĩ makũreheire Hillside Gardens Mũthara, o haha wĩteithie ndagĩka 15 kuma Thika Super Highway. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru na ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩgwatĩre mburoti na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 499,000 handũ ha 550,000 wagũra cash. Tũcerere Ruiru Town, Gĩtuamba Plaza 3rd floor, office number L20, kana Thika Town T Plaza 4th floor. Nĩ tũtwaraga andũ o mũthenya kuona mburoti hatarĩ marĩhi. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Ihinda nĩ rĩrĩ tondũ Ahadi Real Estate nĩ twĩrutĩire gũgũteithĩrĩria kwĩgĩra na mũciĩ waku. Nĩkĩo tũkũreheire broti thaka na cia thogora mũbacĩrĩre to. Makoyo Gorifa nĩ kuma 150,000 nginya 230,000. Wĩteithie Marafa nĩ 750,000 na ciĩna title deed. Thika Makongeni kũng'ethanĩra na Phase 4 50 by 100. Makoyo Greenview 50 by 100 nĩ 350,000. Tũhũrĩre thimũ 0724 9433 33. Ahadi Real Estate. We promise, we deliver. Ngoretwo na kiroto gĩa kũhikia Prita gwa kahinda karaihu mũno, na rĩu ũyũ ndekũreka nginyanĩrie kĩroto kĩu. Ngwĩka atĩa? Eterere hanini reke nyone nũ ũcio. Janki, gũkũ ti gwitũ, tũtingĩthiĩ rumu yake kũmũthikĩrĩria. Ũka wĩikare thĩ. Saria, reke njũthĩrĩrie hanini. Karani nĩ ahikanĩtie. Nĩ mũthuri wene. Camami. Mahira. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Tugakunyitwo geni mitambo-inĩ o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Famĩlĩ ya Joseph Kimani Karuga kuma ndĩ ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩroria thirikari yambĩke ũthuthuria wa kũragwo kwa anake ake erĩ. Mĩrĩ ya Johnson Karuga na Kelvin Kimani yakorirwo mũkĩra-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Kamulu kaunti-inĩ ya Nairobi na gũtirĩ kũramenyeka ũrĩa watabanirie ngero ya kũmaruta muoyo. Kũratuĩka rĩa mũthia Karuga na Kimani kuoneka me muoyo nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 4 mweri ũyũ magĩthiĩ kĩrabu kĩmwe itũũra-inĩ rĩa Joska kuona mũbira wa Manyu na Arsenal. Njenga wa Wambui na riboti ĩyo makĩria. Ceceni ya borithi ya Ruai gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani kaunti ya Nairobi. Joseph Kimani ekinyĩtie ceceni-inĩ ĩno kwenda kũmenya ũrĩa gwathire nĩguo ciana ciake igĩrĩ cioneke ikuĩte. Mĩrĩ ya Johnson Karuga wa mĩaka 26 na Kevin Kimani wa mĩaka 24 yonekire mũkĩra-inĩ wa barabara ya Kagundo gũthiĩ Nairobi. No rĩu ũcio wĩtagwo Karuga aimĩte Thubukia tondũ nĩ kwendagia nguo, okĩte kwĩ brother yake amwethere macarie nyũmba athamie wĩra wake kuma kũrĩa Naikuru aũrehe kũndũ kũrĩkũ. Kevin ahinga wĩra gwĩ Sunday nĩ mathire mũbira handũ hegwĩtwo Joska kuma Kamuru, na kuma hau rũgano rũrĩa rũraiguĩka nĩ atĩ makiuma mũbira nĩguo gĩkuũ kĩao kĩonekire, nĩ kũhũrwo mahũrirwo. Njiguaga nĩ hagĩire kabunjo, ngĩigua nĩ hagĩire bunjo na makĩrutwo nja ũrĩa tũtakĩmenyaga kuma hau tondũ twacokire gwĩtĩrwo ciana citũ ciĩ nguo. Nĩ ruo mũndũ witũ tondũ ciana igĩrĩ nĩ 26 na 24. Augĩte akoretwo na kiumia kĩritũ, bamĩrĩ yake ĩkĩũrwo nĩ thayũ ĩgĩcaria ciana ciao amu mwambĩrĩrio wa tarĩki 5 thimũ ciao itingagĩra o nginyagia rĩrĩa makũranire mĩĩrĩ yao mocarĩ-inĩ ya City mũthenya wa gatano tarĩki 9. Nĩguo twerirwo tũtige gũtinda tũgĩũka na gũkũ tondũ tuokaga kũmarora gũkũ borithi tũkĩguo tũcemanie City mocarĩ. Rĩu hau nĩho ngĩamba ngirigwo ngĩũria my brother ĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa, tũraria ũhoro wa ciana ciakwa tũgacirore mocarĩ. Ngĩona ciana ciakwa kweri nĩcio. Kevin arĩ ona mune kũgũrũ acoka agatemangwo mũtwe arĩ na mainjarĩ, Karuga nake arĩ o na mainjarĩ ma mũthemba ta ũcio. Rĩu nginyagia hau ũguo nĩguo tuonete ũhoro wa ciana icio. Rĩu ndiramenya ikinya rĩu rĩngĩ athiaga atĩa. Barabara-inĩ ĩno ya Kangundo kuma Nairobi gũthiĩ Tala nĩho Kimani na Karuga makorirwo marĩ orage tarĩki 4 mwambĩrĩrio wa kiumia. Kĩũria kĩnene arĩ moragirwo nũ na gwathire atĩa magĩkinyagia nginya haha. Amũikaria gũkũ marauga matiaiguire inegene o rĩothe kana gĩcanjama kĩngĩatũmire mekũĩre gĩko kĩu. Tũkĩte nginya Ruai na tũgakora riboti nĩkuo ciana citũ cioywo kũrĩa cioirwo nĩkuo ciokire ikĩrehwo, no matihotete kuoya ikinya o rĩothe tondũ riboti ĩyo ndĩraribotetwo na njĩra njega. Gũtirĩ hĩndĩ maranjia investigation, gũtirĩ ũndũ mekĩte so far, gũtirĩ ũndũ mekĩte so far, nĩ hĩndĩ maranjĩrĩria. Kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Ndĩa, nyũmba na arata marabanga mathiko ma anake aya erĩ makĩũria thirikari yambĩke ũthuthuria na ũrĩa gwathire magĩkua. Kũrĩte i ciana tũtoĩ ci cia moko maraihu kana ci ciana ikũhutia kĩndũ kĩa mũndũ. Ũguo ithuĩ nĩ tũrahoya na tũrehoya thirikari na makĩria tũkehoya DCI korwo kwahotekeka ndeto ĩyo ĩrũmĩrĩrwo tũmenye haswa ciana citũ ciakuire kĩ. Andũ acio korwo no manyitwo nyone andũ arĩa marutĩire ciana ciakwa wĩra no njokerie thirikari ngatho mũno. Maciarĩtwo marĩ atandatũ kwao no nyina arakoretwo thibitarĩ wa Kenyatta kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na mwana wake wa kĩhinga. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Ĩyo nĩ riboti ya kĩeha. Na tũgĩthiĩ na mbere, mwanake wa mĩaka 16 nĩ oragĩtwo nĩ nguo itũũra-inĩ rĩa Madogo mwena wa Saka, kaunti ya Tana River. Mwanake ũcio na arata ake maratharĩkĩirwo nĩ nguo makĩrĩithia, ũndũ ũrĩa ũrarakĩte aikari a itũũra rĩu magĩtetia rũhonge rwa KWS nĩ ũndũ wa kwaga kuoya makinya o mothe rĩrĩa njũragano ta ici ciahanĩka. Mwangi wa Maina na riboti ĩno. Kĩeha na ihoru ciũmbĩte itũũra-inĩ rĩa Madogo location-inĩ ya Saka kaunti-inĩ ya Tana River thutha wa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 16 kumĩrĩrwo nĩ nguo hinahi arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩithia. Kũringana na arata ake arĩa mareyoneire ngero ĩyo, nguo ĩyo ĩrakururie mwanake ũcio nginya rũĩ-inĩ rwa Tana na kũmũraga hau hau. Kwa hapa watu watano tulikuwa tunachunga mbuzi, na sisi wawili tulikuwa tunakaa pale, tulikuwa tunapiga story. Ghafla mbuzi ikataramuka pande hii. Sasa wale watatu walikuwa wametoka kurudisha ile mbuzi. Sasa wakati wameanza kutoka walikutana kiboko. Walipokutana kiboko sasa wakatawanyika wakakimbia. Kukimbia ghafla akamshika mmoja wetu, na wakati sisi tulitaramuka kule juu tukamkuta akiwa sasa tayari ameshamshika. Sasa wakati tulifika hapa amemshika kichwa, miguu akamvunja vunja, akaingia kwa mto. Hapo ndio mali tumemfikia. Aikari maugĩte rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ gĩkuũ kĩronekana kumana na tharĩkĩra ya nguo itũũra-inĩ rĩa Madogo. Maugĩte nĩ matambũrĩte nguo ĩrĩa ĩtabanĩtie njũragano ici, no rũhonge rwa KWS rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rũtirĩ rũreciria gũkinyũkia ikinya o rĩothe kũgirĩrĩria nguo ici gũtharĩkĩra aikari, na rĩu mang'etheirwo nĩ gĩkuũ na maitho angĩkorwo KWS ndĩkũrĩmĩra ndũgũ gatagatĩ ka andũ na nyamũ cia gĩthaka. Idara ya KWS wachukulie hatua hawa mifugo, hawa kiboko ambao hawa ambao wanaua kila wakati, kwa sababu sio wote ambao ni hatari. Kuna wale ambao tayari wamekuwa hatari kabisa. Huyu ni yule alikula wakati ule Ramadhani, mzee anaitwa Ramadhani, akamjeruhi. Ni huyo huyo mmoja. Wananchi wamejua ya kwamba huyu ndio yule ambaye sasa amekuwa mnyama kupita kiasi, na anakuanga msituni akilisha huko na anarudi masaa ya jioni kwa mto. Hii shirika ambaye inajiita KWS wako pale kudefend wale wanyama. Sisi binadamu tumewacha mambo ya kuwinda wanyama, lakini sasa imegeuka ya kwamba wanyama ndo wanawinda binadamu. Kama sisi kama binadamu tumeacha kuua wanyama, kwa sababu leo hii hata ukipatikana na mnyama mdogo ambaye anaitwa dikdik utafungwa maisha ambaye hujawahi, utapigwa fine ambaye haujawahi fikiria. Kwa nini kuua mnyama iwe ni hatia na bado binadamu kuuliwa na mnyama isiwe ni hatia? Gũkĩrĩ ũguo morĩte KWS gwĩkinya mwena ũcio na ihenya na kwarĩra mĩtaratara ya kũgirĩrĩria nguo ici kuma rũĩ na gũkora aikari mĩciĩ na mĩgũnda-inĩ. Oho marenda rũhonge rũu kũrĩha hathara kũrĩ famĩlĩ ya mwanake ũcio. Naomba serikali ifanye kulipa wale watu wameuawa na wanyama wote. Hii si kupenda kwao, hii wakati ya ukame. Wakati ya ukame lazima hii wanyama kuja karibu na watu ndio wapate malisho. Kwa nini uone wakati iko mvua ipatikane watu kuuawa na wanyama? Hii inakuanga kawaida ya kwamba kiboko inavamia watoto ama watu wazima kila wakati, kwa sababu hii jamii inaishi hapa ni wafugaji, na mara kwa mara wakati watu wanalisha mifugo yao wakikuja kwa maji huwa inakumbana na shida kama hii ya kiboko. Hii ni kisa ya tatu ya kiboko imewahi tendeka hapa Saka location. Wawili pamoja na huyu kijana wameuawa so far. Mmoja ambaye ameepuka kifo, amejeruhiwa lakini ameepuka. Andũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tukiuma nja wa bũrũri, ũmũthĩ mwĩrĩ wa Queen Elizabeth II nĩrĩo ũrĩkĩtie gũkinyio mũciĩ-inĩ wa London kuma bũrũri wa Scotland nĩguo kwambĩrĩria ihinda rĩa thikũ 4 rĩrĩa mwĩrĩ ũyũ ũgũkorwo ciikaro-inĩ cia mbunge kũhe mũingĩ mweke wa kũmugĩra ũhoro. Mũthamaki Charles wa gatatũ nĩwe ũtongoretie mũthabara wa mbirarũ cia Ngeretha iria cimumagarĩtie kana ciumagarĩtie mwĩrĩ wa Queen kuma mũciĩ-inĩ wake Birmingham ciikaro-inĩ nginya ciikaro-inĩ cia mbunge. Wangari Maria wa Mũigana na riboti ĩyo. Thikũ ya gatano ya gũcakaya gĩkuũ gĩa Queen Elizabeth wa kerĩ nĩyo kĩambĩrĩria kĩa macakaya kĩmũrutio mũciĩ-inĩ wa London kũrĩa mwĩrĩ wake ũgũkorwo ciikaro-inĩ cia mbunge kwa ihinda rĩa thikũ 4. Kuma bũrũri wa Scotland, mwĩrĩ wa Queen Elizabeth wa kerĩ ũtũngĩtwo nĩ makiri ma andũ arĩa metirĩtie mbura nene marĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara cia mũciĩ wa London, o mũndũ agĩetha mweke wa kuona ithandũkũ rĩa ũrĩa ũkoretwo arĩ mũthamaki wao kwa ihinda rĩa mĩaka 70. She's the woman that took care of our soul and why we're here. ever since anyone can remember, to be quite fair, you know. So she's really pretty strong lady who made it throughout all these years of her life and still work 2 days before she passed away. And I wanted to do something to show my appreciation. Individual, inspirational woman. She has that magic about her, much more than monarchy. She's an icon of icons. So I must at least endure this and pay her the respect. And when I get there, remove this and then say my prayers and say, she's been an angel. Angels take her home. Thutha wa gũkinya mũciĩ-inĩ wake wa Buckingham, mwĩrĩ wa Queen Elizabeth ũtwarĩtwo Westminster cikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa mũingĩ ũgũkorwo na thikũ 4 cia kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia. Ithandũkũ rĩrĩa rĩkuĩte mwĩrĩ wake rĩgemetio na bendera ya rũri rwa ũthamaki wa Ngeretha gũkũ thũmbĩ yake ĩkĩigĩrĩrwo igũrũ hamwe na mahũa na mahuti ma mũtĩ wa mĩcinda. Mwĩrĩ ũyũ ũkuĩtwo na ngari ya mbarathi na ũkarangĩrwo nĩ mbũtũ cia mbirarũ iria itongoretio nĩ King Charles wa gatatũ na ariũ ake Harry na William hamwe na amemba angĩ a nyũmba ĩno ya ũthamaki. Thabarĩ ya kuma Buckingham gũthiĩ cikaro cia mbunge ĩkĩoya ndagĩka 38 na yambĩrĩirio nĩ mbirarũ ikĩrathũkia mĩcinga maita 7 o thutha wa ndagĩka 1 ĩrĩ kĩonereria kĩa mĩaka 70 ya ũthamaki wa Queen Elizabeth wa kerĩ. Nakuo mũciĩ-inĩ wa Windsor kũrĩa Queen Elizabeth wa kerĩ erĩgĩrĩirwo gũgathikwo, mũingĩ ũigĩte ihũba cia mahũa kĩingĩrĩro-inĩ kĩa mũciĩ ũyũ arĩ njĩra yao ya kũmũcakaya. Everything. A wonderful lady, a wonderful queen. Oh, it's so sad. And I'm also grateful for her upholding such an important monarchy that people are kind of losing a little bit of maybe respect for. Queen Elizabeth wa kerĩ agathikwo mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Inoro TV, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tũkoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry bell ringers. Gĩatumia ĩtĩkagio kĩarahara. Boss, nyongerera kamũcara 36 liters. Waũrithania na ciringi 50, icio nĩ 1800. Mweri ũmwe nĩ ciringi 54. Ndungata Ngai, nyongerera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Gũkũ nĩ kwa Maono Lands Limited na rĩu ndĩrakũrehera Matu Destiny Gardens. Gũkũ ingĩre haha Kanyonyo gũke wĩingĩre mũgũnda-inĩ, mũgũnda ũyũ tu kuma haha super highway ũraingĩra o kilomita 2. Plot iria tũrakwenderia 250,000 ũrehe deposit ya 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twina mugunda kuria mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi 180 cash kana 200,000 na installment, na no urute deposit ya ciringi 50,000 icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Petans Institute of Business Studies nĩ technical college ĩhotanĩire harĩ kũhe mbeũ njĩthĩ quality practical skills. Arutani aitũ the top class gũtigĩrĩra arutwo nĩ megwatĩra practical skills. Tũbundithagia kothi ta mitindo ya kisasa ya hair and beauty, School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, o hamwe na Fashion and Design. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Githurai, Limuru, Thika na Naikuru, kana ũhũre thimũ 0707 490 390. Karibu Transafric College Thika, college ya kĩrĩu ĩrĩa ndongoria harĩ gũthomithia arutwo na magatuĩka njorua cia mathomo. Transafric College Thika tũtongoragio nĩ wendi mũnene wa kwenda gũkũria taranda na gũkinyanĩria ikĩro itangĩgerekanio. Tũkoragwo na kũndũ kwega mũno gwa gũthomera harĩ athomi arĩa marenda kũgacĩra na arĩa marenda kũgĩa na kĩndũ kĩa mwanya. Tũtambũraga wĩrutĩri wa arutwo, ũndũ ũrĩa ũtũmaga merutanĩrie makĩria. Kwĩyandĩkithia hũra 0722 518 307. Transafric College Thika, developing people, inspiring future. Oh yes, mĩgũnda yothe ya Top Care tũtinangĩtie, tũgatinangia, tigĩrĩre we nĩ wegwatĩra buroti. Na nĩkĩo ndagĩka 10 kuma Kangundo Road tũrakũrehera Shujaa Gardens, na kuo Juja tũrakũrehera Space 32. Mĩgũnda ĩno yerĩ tũrendia 595,000 ũkabuka na 100,000, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Na kuo Matu tũrendia 195,000 only, ũkabuka na 30,000. Tũcerere obici-inĩ citũ Rũirũ na Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ngatho cia mwanya nĩ gũikara mĩtambo-inĩ ya Inoro TV, na rĩrĩ nĩ ithaa rĩa ndereti. Nĩ tũtĩkĩte mũno nĩ gũkorwo na gavana wa Murang'a, nĩwe Gavana Irungu Kang'ata. Karibu sana. Thank you. Thank you mũno. Ona mbere ya twanjĩrĩirie maũndũ maingĩ, ngeithia andũ a Murang'a na ũkĩmacokerie ngatho nĩ gũkũhe wĩra. Thank you. Nĩ nguoya mweke ũyũ gũcokeria andũ a Murang'a, na ngenyihia mũno na ngaririkana ũrĩa Bible yugaga, ũcio ũhetwo nyingĩ na ũguo akoragwo agĩrĩire gũkorwo agĩcokia kwa ũingĩ. Koguo ũguo twaheirwo support nene, twamenya gũkorwo tũgĩthondeka Murang'a County. Angĩkorwo andũ aitũ na manauma Murang'a magathondeka kambuni nene, angĩkorwo andũ aitũ a Murang'a manakorwo magĩthondeka bũrũri na kũrũĩrĩra maũndũ manene, ndigwĩciria ona ithuĩ twĩ andũ arĩa tũrĩ ũtongoria-inĩ thaa ici tũtangĩthondeka county itũ ĩtuĩke the best. Nĩguo Gavana Kang'ata, wamũkĩrĩte thirikari ĩna thirĩ kana pending bills cia makĩria ma birioni 1.6, nĩ maũndũ marĩkũ ũkwamba ũhe mũhari wa mbere nĩgetha ũkorwo ũgĩteithĩrĩria mũikari wa Murang'a? Ũhoro wa pending bill nĩ ũndũ ũkwenda twĩcirie kwa hariku, tondũ kũringana na mbeca iria tũheagwo cia maendeleo, cikoragwo ci birioni 2, na ingĩkorwo ndakora pending bill ya birioni 2, ũguo nĩ kũmaanisha gũtirĩ thukuru ya ECD, maĩ kana thibitarĩ ingĩaka, tondũ mbeca ciothe cingĩgĩthiĩ gũkĩrĩha pending bill. No nĩ wega mũndũ wothe ũrutĩte wĩra Murang'a arĩhwo, tondũ aingĩ moete marũni, Na makaruta wĩra mũnene kũrehe indo citũ. No ningĩ on the other hand, ti wega tũkĩrĩhe mbeca rĩera, tondũ ingĩrĩha mbeca itarĩ cia kĩhoto nĩ ningatwarwo igoti na thitangwo nĩ kwaga kũrĩha andũ arĩa magĩgũkorwo makĩrĩhwo. But on the other hand also, nĩ njũĩ budget ndĩhĩtũkagio nĩ mũndũ wĩtagwo control budget angĩkorwo ndirarĩha pending bills. Nĩ ũndũ wa ũguo, nĩgetha tũhote gũthutũkania andũ a kĩhoto na acio angĩ, nĩ tũrathondeka committee na ĩkanjia wĩra Jumatatũ ya kũrora pending bills. Andũ arĩa othe mena documents nĩ magetwo kiumia gĩkĩ kĩroka, morio morehe documents ciao iria njega, tũcihĩtũkie na cianjie kũrĩhwo ica ikuhĩ. Iria tũtagakorwo tuonete ũira, tũtikamaikia nja tondũ no andũ tũkamahe o kahinda kangĩ mathiĩ na mbere gũtwethera ũira wa kũhota gũtuonithia nĩkĩ gĩtũmi twagire tũmarĩhe. Niguo, na muthenya waku wa mbere kuingira wabici-inĩ cia Murang'a County, nĩ waririe ũkiuga thibitarĩ itirĩ na ndawa, mathĩna marĩa me thibitarĩ-inĩ. Ndiũĩ kana no ũtũhutĩrie, hihi nĩ maũndũ marĩkũ wanjĩrĩirie gwĩka kana nĩkĩ ũrenda gwĩka gũtigĩrĩra atĩ thibitarĩ cia Murang'a nĩ ciagĩra kana nĩ wateithia mũikari wa Murang'a? Twĩ ta andũ arĩa tũratongoria county, nĩ twagire twĩcirie mũno ũgima wa mwĩrĩ, tondũ andũ arĩa arwaru nĩ andũ arĩa maracaya, na tũngĩaga gwĩciria andũ acio, ona kĩrumi na gĩtũkore. Ningĩ tũrĩ andũ arĩa tũbuataga Jesu, na Jesu nĩ ũngĩrora ekaga o maũndũ merĩ, kũhe andũ irio na kũmahonia. Koguo nĩ wega twĩ ta andũ arĩa tũratongoria county twĩcirie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ningĩ ũngĩtua gũtara, aruti a wĩra a Murang'a County nĩ 4,000. No thĩinĩ wa andũ acio 4,000, 2,800 marutaga wĩra wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Koguo no mũhaka ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ tũwĩige harĩa gathũrũ mũndũ. Na rĩrĩa ndĩraingĩrire kũu, nĩ ndĩrakorire mathĩna maingĩ, na ũndũ ũmwe ndĩrakorire nĩ wagi wa ndawa, tondũ thirikari ya county ya Murang'a ĩkoretwo ĩkĩgũra ndawa kũrĩ andũ kĩũmbe, tũrĩa twĩtaga na Gĩthũngũ private sector, na ndawa cia andũ kĩũmbe ci goro mũno. Koraga ndawa ĩmwe ĩrendio 1,000 nĩ mũndũ kĩũmbe, ĩkenderio county, no ũngĩthiĩ ũgũre gwa thirikari, rũhonge rũrĩa rwĩtagwo KEMSA, yumaga ciringi 100. Nĩ ũndũ wa koguo ũgakoraga ndawa itirahota kũgũrwo, kana hihi andũ aingĩ wonaga magavana arĩa magũraga kũrĩ andũ kĩũmbe mekaga ũguo nĩgetha makĩenda gũteithĩka o marĩ andũ kĩũmbe, tondũ hihi nĩ magũkĩheo kickback nĩ andũ acio mara supply. Nĩ ũndũ wa ũguo, ũndũ ũmwe tũrekire nĩ kũgarũra, tũrauga ithuĩ tũrĩgũraga KEMSA ndawa ciothe, tondũ ĩyo nĩ rũhonge rwa thirikari, nĩgetha tũgũre ndawa njega one, coke tũgũre ndawa nyingĩ tondũ mena raithi. No nĩ kũĩkaine ti ndawa ciothe cionekanaga KEMSA, imwe nĩ ciagaga. Koguo tũrĩũkaga na policy ya kwanjĩrĩria na KEMSA, yaga ndawa tũgathiĩ gwĩ rũhonge rũngĩ rwa kambuni ya kanitha wa Catholic ĩtagwo Meds. Nĩyo ĩ raithi mũno after KEMSA, nĩyo namba 2. Tũngĩremwo ndawa ĩyo tũmĩage Meds, rĩu nĩguo tũrĩthiaga kũrĩ andũ kĩũmbe, tondũ nĩma gũkĩrĩ ndawa rĩmwe ciagaga KEMSA na cikaga Meds, no tũkwamba kwanjĩrĩria na KEMSA. Tũrakorire akaunti thĩinĩ wa KEMSA cihingĩtwo cia Murang'a nĩ ũndũ wa thirĩ wa mirioni 30 kwaga kũrĩhwo, na twekire maũndũ merĩ. One, tũranina thirĩ ũcio wa mirioni 31, tũracoka tũragũra ndawa ingĩ njerũ nĩgetha tũthiĩ na mbere gũthiĩ na mbere na ũrata ũcio wa KEMSA. Nĩyo nĩyo policy itũ, atĩ tũtanamba gwĩciria andũ angĩ, tũrĩambaga kũria ndawa kana ci KEMSA. No bado ona tũngĩgũra ndawa, nĩ tũĩ atĩ naciũke na ciyo, na nĩkĩo tũrathire mwanake tũrandĩka wĩra, andũ arĩa moĩ ũhoro wa computer. Mĩtambo. Mĩtambo. Na nĩ twanjĩtie kũ digitalize system cia county ya Murang'a. Ti ũndũ wa mũthenya ũmwe, nĩ kaũndũ ga kuoya kahinda karaya, no nĩ tũranjĩrĩirie na store, na tũrĩa pharmacist aitũ mathome ũrĩa makũhota kũhũthĩra mĩtambo ĩyo, nĩgetha ndawa ciakinya thibitarĩ cigekĩrwo mĩtambo-inĩ ĩyo. Thĩinĩ wa thimũ yakwa na thĩinĩ wa TV ĩrĩa ya obici yakwa, ngahotaga kũmenya nĩ arwaru aigana arĩa mathire moya ndawa, nĩ aigana magire ndawa, magire ndawa mĩthemba ĩrĩkũ, monire ndawa mĩthemba ĩrĩkũ, aruti a wĩra arĩa ndawa nĩ makinyirio ndawa, nĩ aigana matanaroka wĩra. Maũndũ macio mothe nĩ ndĩhotaga kũmonita, whether nĩ thibitarĩ ĩ Kandara, Ĩ Kangarĩ mwena wa Kĩgumo, ĩ mwena wa Mathioya kana Kangima kana Gatanga, nĩgetha tũhote kwanjia gũthondeka systems iria cingĩtwarithia Murang'a itũ na mbere. Na ngakena atĩ mĩtambo ĩyo ti kũgũra tũragũrire, nĩ mĩtambo twĩthondekeire internally, koguo tũra save kaunti ya Murang'a mbeca. Nĩ waria ũhoro wa ma kickbacks, ũguo nĩ kuga gũcenjania mbeca, andũ arĩa marehe supplies kana mamũrehera indo. Ũgwĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahũrana na cartels kana andũ arĩa makoragwo ningĩ makĩhũthĩra njĩra cia ngungo gũkorwo makĩheana ndawa kana services iria ciĩ kũrĩa Murang'a? Njĩra ĩmwe nĩyo ndakũgwetera, kwamba gũthiĩ gwĩthi mahonge ma thirikari, ĩrĩa twĩtaga na Gĩthũngũ government to government procurement. No of course rĩmwe thirikari nĩ yagaga services ciothe, ona ndawa icio ndĩrauga ti ciothe cingĩoneka thĩinĩ wa KEMSA. Tũngĩkinya level ta ĩyo, nĩ tũkamba kũrora honge cia gĩkanitha, toguo ndakwĩra meds. Then of course tũngĩkĩaga, nĩguo tũngĩgĩthiĩ kũrĩ andũ kĩũmbe, tondũ onao makĩrĩ ona itemi rĩa gũgĩtwarithia kaunti citũ na mbere na gũtũhe services. No njĩra ĩmwe ya kũrũa na ngungo nĩ kũgeria kũrehe system cia kĩrĩu, tondũ icio nĩ citũmaga maũndũ mahũthe, na tũhote gũkinya thĩinĩ wa ĩrĩa twĩtaga 21st century management ya thirikari. Nĩguo, na nĩ tuonete kaunti itiganĩte, gavana arĩa maraingĩra makĩgeria kũhũrana na andũ arĩa mandĩkĩtwo kũu, mageka audit. Ndiũĩ kana he mũtaratara wĩigĩte gũtigĩrĩra atĩ mbeca nyingĩ na mũno mũno mĩcara, nĩ wonaga rĩmwe mĩcara nĩ ĩracerithĩrio kũrĩa kaunti-inĩ, no ningĩ nĩ atĩ gũtirĩ na process njega cia kũmenya nĩa mararuta wĩra kana kwĩna ghost workers. Hihi maũndũ maya, crackdown ĩno ũramĩka na njĩra ĩrĩkũ? Njuge ithuĩ haitũ nĩ tuonete governors acio arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũcio, na no wega, no ithuĩ nĩ tũrenda gwĩka maũndũ na mũtaratara, tondũ ningĩ no mũhaka ũhe andũ ihoto ciao, ya tondũ no andũ makĩrĩ ona famĩlĩ, no andũ arĩa makĩrĩ o kũu. Koguo ithuĩ tũrerire njĩra ĩrĩa hũthũ nĩ gwĩka kĩndũ twĩtaga na Gĩthũngũ staff audit, ya kwĩra andũ tũmatare na wambe tũmete tũmere ithuĩ tũtirenda gũ victimize mũndũ, no nĩ wega, nĩ kĩhoto tũhote kũmenya nĩ andũ aigana twĩnao thĩinĩ wa county, nĩgetha tũ ensure nĩ maruta wĩra na onao nĩ makenete harĩa marĩ, na nĩ njĩra ĩrĩkũ tũngĩka. Koguo o kiumia gĩkĩ kĩroka tũkwanĩrĩra kĩndũ gĩtagwo tũcokanĩrĩrie aruti a wĩra na tũmahote kũmacua. Tũngĩhota kũ ensure payroll itũ nĩ yathiĩ wega na maũndũ maitũ nĩ mathiĩ wega, ona aruti a wĩra nĩ magũkena, na nĩ makũigua me motivated makĩruta wĩra. Na ithuĩ gĩkeno gitũ tũĩ nĩ atĩ mũruti wa wĩra atakenete ndũngĩkena. Mathĩna ma gũcerithĩrio mĩcara mekuo Murang'a, na nĩ mathĩna tũrehoya aruti a wĩra matũhe kahinda ka mĩeri ĩigana ũna tũrũe namo. Na he itũmi nyingĩ iria citũmaga aruti a wĩra macererwo mĩcara. Gĩtũmi kĩa mbere nĩ mbeca cioka kuma Nairobi, county ĩkaga kũhe priority aruti a wĩra, ĩkamba kũhe maũndũ ta mangĩ ma kwĩrĩha indo cia atongoria, maũndũ ta macio. Na ithuĩ tũraugire tũrĩheaga priority aruti a wĩra kũrĩhwo mĩcara. Wa kerĩ, of course, gwĩ itũmi ingĩ cikoragwo nja ona wa gavana, na kĩmwe nĩ kĩrĩa twĩtaga na Gĩthũngũ delayed exchequer release. Ũguo nĩ kuga thirikari ĩgakorwo nĩ yacerithĩria gũtũma mbeca county. Ithuĩ tũreraga njĩra njega ya kũrora ũhoro ũcio nĩ kwaranĩria na honge iria ciheanaga support ya kĩmbeca. Rĩrĩa kwagĩa na exchequer delay, makahota gũtũhe a financial cover, no ũndũ ũcio nĩ ũkwenda assembly ĩkorwo ĩcemanĩtie na assembly, nĩgetha ĩtũhe rũtha rwa kũ get that cover. Nĩ tweteire ĩcemanie next week Tuesday. Nĩ njainire Kenya Gazette, ndauga assembly yanjĩrĩria wĩra Tuesday, na macemania agenda ĩmwe tũkamahe nĩ kũmera matũteithĩrĩrie gũka na a cover ĩrĩa ĩgũtũma rĩrĩa kwagĩa na thĩna wa exchequer release delay, tũgathiĩ into that cover, aruti a wĩra makahota kũrũga ikĩra kĩu rĩoka, tũkahota gwĩbanga. Macio nĩ maũndũ mamwe marĩa twĩnamo ma kũ ensure aruti a wĩra matirĩcerithagio mĩcara, no nĩ ndĩrakĩmahoya Matũhe o kahinda o kanini nĩgetha tũkorwo twabanga mĩbango ĩyo. Nĩ njũĩ kwĩna project kana maũndũ manjĩrĩirio nĩ gavana ũrĩa ũrarĩ ho. Hihi nĩ ũgũthiĩ na mbere na project ici kana no nginya wambe ũrore project ici ũmenye kana hihi nĩ ũgũthiĩ na mbere nacio kana nĩ ciaku njerũ ũgũkorwo ũkĩanjĩrĩria? Ingiuga kĩndũ kĩega nĩ kĩega na kĩndũ kĩũru nĩ kĩũru. Ya njuge ũndũ mwega wĩho ndũngĩthiĩ kũũhũra tondũ ti ũndũ waku, ndũrawĩka ũguo atĩ nĩgetha wĩyendithĩrĩrie. Ya na ĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩ awĩkire rĩ, nĩ sawa. Ta rĩu njuge mũhuano, ta rĩu project ĩno twĩtaga Nyota Yetu, ĩno ya kũnyitĩrĩra ciana cia ciana gũcithomithia, njuge ithuĩ nĩ tũramĩsupportire na tũrauga neke ciana icio cithiĩ na mbere na gũthoma na tũtigwĩtĩkĩra cinũke atĩ rĩu gũtuĩke nĩ ciaikio nja. Na nĩ ndĩrerire chief officer arĩhe ciana icio tige kũingatwo, na nĩ kũrarutirwo mirioni 55 na ciana icio ciracoka thukuru. No nĩ tũkũmĩagĩria o hanini. Ĩyo program thaa ici ĩsupportaga ciana cia boarding na nĩ wega, no mwaka ũyũ ũgũka ithuĩ nĩ tũreciria tũsupport ciana cia day school, tondũ ciana cia day school no ciana ta ici ingĩ, na nĩ ciana nĩ cithomagĩra thukuru cia andũ a Mũrang'a na nĩ thukuru cia matũra. Koguo ithuĩ program ta ĩyo tũkũmĩ improve na kũhe ciana cia day. Okorwo nĩ ta program ya iria, njuge ĩyo program nayo ĩna bata mũno kũnyitĩrĩrwo, tondũ andũ a Mũrang'a nĩ arĩmi a iria na nĩ wega mũno mũno tũmecirie. Na nĩ ũndũ wa ũguo ica ikuhĩ nĩ ngũkorwo ngĩta atongoria a ndĩri cia Mũrang'a maybe kiumia gĩkĩ gĩgũka, nĩgetha hote kũmenderia meciria makwa na tũhote kũmera support ĩrĩa tũkũmahe me ta arĩmi a iria ica ikuhĩ. Okorwo no of course na ithuĩ tũkĩrĩ na meciria maitũ. Ta rĩu twĩna rĩciria rĩa kũheana kandi cia NHIF, andũ metagwo community health volunteers nĩ njiguĩte kũrĩra kwao makiuga matirĩhĩtwo mĩeri 2. Ica ikuhĩ nĩ ngũmeta tũikare thĩ nao tũmonie ũrĩa makũrĩhwo mbeca ciao na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na program ĩyo na njĩra ĩrĩa tũkũhĩtũkĩra. The other programs of course twĩnayo nĩ ya gwaka thibitarĩ njerũ Keno. Ica ikuhĩ rĩ gũkinya nĩ gũkorwo ngĩra members of the county assembly mahĩtũkie supplementary budget, twanjĩrĩrie thibitarĩ itũ njerũ harĩa Keno, tondũ tũreĩra irio rĩu nĩ ikinyĩte hĩndĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na thibitarĩ njerũ. Macio no matemo ma maũndũ mamwe marĩa tũgwĩka na marĩa hihi tũngĩthiĩ namo na mbere. Nĩguo, na nĩ tũĩ ũrĩmi, andũ a Mũrang'a nĩ mekĩrĩire ũrĩmi wa makorobia, ũrĩmi wa indo itiganĩte, na mathĩna marĩa arĩmi makoretwo makĩgerera mũno mũno nĩ atĩ fertilizer, na nĩ tũĩ ira nĩ ndĩronire fertilizer nĩ ĩragũithirio bei nĩ president ira. No ningĩ thĩna ũrĩa mũnene wĩho nĩ wa tũrĩa nĩme kana mabrokers. Ũkũhũrana na mabrokers aya atĩa? Ithuĩ haitũ tũrenda gũ focus na mũrĩmi, ya ĩyo nĩyo our main focus. Mũno makĩria mũndũ wothe nĩ rĩu Kenya nĩ yakĩire kĩndũ twĩtaga soko huru. Ya koguo mũndũ wothe ũroka rĩ, haitũ ithuĩ tũngĩenda gũkorwo niĩ ũrĩa kwenda gwĩka, angĩoya makorobia matware kũrĩa kũmatwara no wega. Ithuĩ mũno nĩ tũ focus he mũrĩmi. O ta ũrĩa deputy president ira araugire, wĩ mũtongoria wa thirikari njega mũndũ endaga gũ focus na producer, na producer nĩ mũrĩmi. Koguo ithuĩ focus itũ nĩ ũrĩa tũngĩnyitĩra arĩmi tũmahe support nĩwona, then kuma hau rĩu tũkĩ hope nĩ magũkorwo magĩtwara kũndũ kũrĩa magũteithĩka. Nĩguo, na mũrĩmi ũyũ no arĩme indo itiganĩte, no ningĩ thoko nayo ekũruta kũ? Ndiũĩ kana rĩu nĩ rĩciria kana nĩ project ũrona ta wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta, kana maũndũ maya mothe me mũbango-inĩ wa thirikari yaku. Avocado nĩ itunda rĩrĩa rĩu thaa ici rĩ namba 1. Ũngĩrora bũrũri wa China nĩ ũrahingũrire thoko ya avocado, na bũrũri wa China wĩna aikari 1.4 billion, na makondo ma Mũrang'a thĩinĩ wa small scale farming ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna market ya 50% ya andũ arĩa maproducaga makondo. So meaning thoko ĩkuo, na bũrũri wa China nĩ ĩrahingũrire thoko ĩyo, na kwĩ mabũrũri maingĩ bado tũĩ thoko ĩyo ĩngĩhingũka. Koguo ha thoko ĩho, ithuĩ tũĩ thĩna wĩ harĩa arĩmi kwaga gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ mbeca njega. Na ithuĩ hau nĩho ithuĩ tũreciria tũgũka na support ĩrĩa tũgũthondeka, na njeteire again bunge ĩhingũre wĩra next week, tũmatwarĩre miswada ĩigana ũna ĩrĩa ĩgũtũma tũke na mikakati ya gũ-support arĩmi a Murang'a. Niguo, na ndĩrona andũ nĩ maroria hihi wĩna mũcemanio. He mũndũ haha aroria, ũrĩa gavana MCA makwanjĩrĩria kwĩhĩtithio rĩ mbere ya manjĩtie mĩcemanio, na nĩ ngũkorwo agakĩũria kĩrĩa kĩnene haha nĩ ũrutithania wa wĩra waku, wabici yaku na county assembly, gũtigĩrĩra atĩ wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere wega kaunti-inĩ ya Murang'a. Hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ wĩ nayo gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe kana wĩra ũrĩa ũrenda kũruta ndũkũhĩngĩcwo nĩ relationship ĩrĩa ũngĩkorwo nayo na county assembly? Njuge Tuesday ĩno ĩroka, mweri 20 September, nĩguo tũgakorwo na gĩikaro kĩa mbere kĩa assembly. In fact, ngwĩciria Murang'a nĩyo ĩgakorwo ĩ county ya mbere gũcemania, tondũ nyingĩ ciracemania Wednesday. Wa kerĩ, njĩra nĩ ĩrĩkũ tũkũiguithania? Ithuĩ nĩ gũthikĩrĩria mathĩna marĩa marehwo nĩ MCAs. Ta rĩu njuge MCA gwĩtwo Mĩrara wa Kangari, MCA wa taũni Macigo, na MCA wĩtagwo wa Rispa wa Keno Kimorori, nĩ mangorire makĩnjĩra kwĩna thĩna wa gĩko Murang'a County, na tondũ acio nĩ arĩa ma MCA me taũni iria major Murang'a, magĩtũmwo na njuria yangĩ no gwake kwĩna thĩna wa gĩko. Of course, in the long term tũrenda tũgũre ngari cia gũkua gĩko kĩa Murang'a, no in the short term tũrabocirwo twethe mbeca tũranengere sub county admin manyitanĩre na MCAs. Tũracoka ngari iria cirathũkĩte cia gũkua gĩko tũracithondekithia, na rĩu gĩko nĩ kĩanjĩtie gũkuo Murang'a, na kĩrĩa ikarĩte hakuhĩ gwa kaira karaya mũno gũtagũkuo gĩko Murang'a. Na rĩu thaa ici nĩ tũrageria mũno kũng'ang'ana atĩ gĩko kĩu kĩehere o kamũira tweteire ngari iria cikũgũrwo njerũ. Of course, tũtirĩ na mbeca, tũgũboco twĩke supplementary budget. Ngũhopu tweka MCA nĩ magũtwĩtĩkĩria tũgũre ngari njerũ nĩgetha tũ deploy cianjie kũrũa na thĩna wa gĩko. Also, county hau kahinda-inĩ kararĩ ho, mbeca ciothe ciracokanagĩrĩrio Murang'a taũni, okorwo nĩ ta mbeca cia kũrũa na gĩko, atĩ no mũhaka ngari yume o Kangĩma kana Kĩrĩa-inĩ kana o Gatũra, atĩ ĩthiĩ ĩnyue maguta Murang'a, ĩcoke gũthiĩ kũgĩra gĩko kĩrĩa gĩ Gatũra kana kĩ Ndũnyũ ya Chege kana gĩ Rũnjũ. Ithuĩ tũraugire nĩ tũgũcenjia system ĩyo, twĩtĩkĩrie officers arĩa me macinani, tũkamaheaga kĩndũ gĩtagwo imprest, nĩgetha makagũra maguta kuma rĩ. Na nĩ tũraheanire circular ĩyo. By Monday nĩ ngakorwo ngĩheana circular ĩngĩ ya kuga ona thibitarĩ thĩinĩ wa mbeca iria cira generate, ta rĩu twĩna sub county hospitals mũgwanja, gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mbeca icio itirĩthiaga gwĩ chief officer wa health ci ciothe, aca, kĩu ti kĩhoto. Reke mbeca imwe cigatigagĩrwo hospital superintendent, akahota gwĩkaga maũndũ marĩa basic thĩinĩ wa thibitarĩ yake, akahota kwa mũhuano kũgũra mĩtũngi ya gas ĩrĩa yathira, gwĩkĩra ngari maguta rĩrĩa mathira, okorwo nĩ ta kũhaya casual rĩrĩa marendekana, no ti hĩndĩ ciothe atĩ mahinya mothe mara concentrate harĩa Murang'a. Ũndũ ũcio nĩ njugĩte nĩ ngũcenjia, nĩ ngandĩka circular ĩyo mũthenya wa Monday, nĩgetha 10% ya mbeca iria ciothe cira generate through NHIF thĩinĩ wa thibitarĩ citũ cia Murang'a cigakorwo ciatigwo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo, okorwo nĩ ta Maragwa Rural, okorwo nĩ ta Keno Eye and Dental Hospital, okorwo nĩ ta Kĩrwara Hospital, okorwo nĩ ta Kandara Hospital, okorwo nĩ ta Nyakianga, okorwo nĩ ta Kangema Sub County Hospital, okorwo nĩ ta Murang'a level 4, level 5 hospital, neke thibitarĩ ciothe hakorwo he percentage fulani ya mbeca iria mara generate ciatigwo kũu. Nĩ ũndũ wa kũrũa mathĩna marĩa makoragwo ku on a day to day basis, na ndĩraugire ngũmatigĩra 10%, na ngũthiĩ increase ĩte o kahora o kahora, nĩgetha tũtige ũhoro wa gũ-concentrate mahinya mothe, gũcokanĩria mahinya mothe harĩa Murang'a he mũndũ ũmwe. Niguo, na ndiũĩ wĩna mũtaratara ũrĩkũ kana rĩciria rĩrĩkũ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwetha mbeca cia Murang'a, kana hena project irĩkũ? Na nĩ ciũria andũ marathiĩ na mbere kũria haha, atĩ gavana nĩ project irĩkũ kana nĩ maũndũ marĩkũ arenda kũrehe cia gũkorwo atĩ Murang'a nĩ ĩretha mbeca ciayo, ndĩgatindage yetereire national government kũrehe mbeca? Wa mbere nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo kũrehe ng'enda cia kĩrĩu he thĩinĩ wa ũrogoti wa mbeca, na gĩthũngũ nĩ kũ automate revenue collection. Nĩ tũrageria gũ pilot na kĩndũ gĩtagwo parking. Nĩ tũkwĩhe kĩndũ ta mweri ũmwe tuone kana system ĩyo nĩ ĩraruta wĩra. Ĩngĩruta wĩra, tũmĩanjĩrĩrie kũrĩa gwitũ Murang'a, atĩ parking andũ marĩrĩhaga na thimũ, nĩgetha tũhote kũhinga marima ma kũrĩa mbeca cingĩkorwo cikĩũrĩra. Na tũgũthiĩ tũ extendete ũguo nginya marĩhi ma kĩndũ twĩtaga single business permit, marĩhi ma kĩndũ twĩtaga mĩthanga, marĩhi ma kĩndũ twĩtaga development approvals. Maũndũ macio mothe tũmeke thĩinĩ wa ng'enda cia kĩrĩu, nĩgetha tũhote kũ increase kĩndũ gĩtagwo own source revenue, mbeca iria cikũrĩa cirarogotwo nĩ mwananchi mwenzake, kũrĩa nĩ mwananchi mwenzetu. The other one nĩ kũgeria kũingĩra into partnership na andũ arĩa mangĩũka kũiga biacara Murang'a. Murang'a twende ĩtuĩke an investment destination, atĩ mũndũ wothe ũrenda kũiga biacara na oke na aige biacara, na biacara ĩyo ĩkorwo ĩgĩtherema. Tũra expect area Murang'a rĩu at least bara nyingĩ nĩ njega, na Murang'a nĩ kwĩ area Thika na Nairobi. Tũngĩthiĩ tũ attractĩte ahũri biacara kũu, nĩ gũgũka kũigwo biacara, na tuone rĩu nginya mbeca iria tũngĩcirogota kuma kũrĩ ahũri biacara acio erũ moka. The other one nĩ ũnyitanĩri wa donor ya nĩ gũkorwo na donor aingĩ arĩa masapotaga programs ngũrani ngũrani, na gwa kahinda karaya gũtirarĩ na relationship njega na donors acio. Ta rĩu kwĩ USAID ĩrĩa sapotaga ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, kwĩna Danida, ĩyo nĩ Danish aid. Ya tondũ nĩ nyonire marũa nyandĩkĩirwo nĩ European Union, na ndauga nĩ ngũthiĩ ndĩmone, tũikare thĩ nao, tũmenye ũrĩa tũngĩ aruti andũ arĩa matũsapotaga kuma na nja, nĩgetha Murang'a itũ ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Niguo, na andũ nĩ marathiĩ na mbere na kwandĩka ciũria nyingĩ mũno. Ndĩrona kĩũria haha kuma kũhe mũndũ aretwo Mwangi Mũcoki, aroria ũrenda gũbanga ayuthi na njĩra ĩrĩkũ, tondũ hena ayuthi matarĩ na wĩra. Ask governor what plan he has for jobless youths, ayuthi arĩa matarĩ na mawĩra kũrĩa Murang'a. Hihi wĩna mĩeke ya kũmathondekera mawĩra, kana nĩ mũbango ũrĩkũ ũgũkorwo naguo nĩgetha gũteithĩrĩria ayuthi a Murang'a? Twĩna njĩra inya. One, tũreciria tũke na program ya short courses. Short courses nĩ kothi iria itoyaga kahinda karaya mũndũ gũcimenya, okorwo nĩ ta driving ya ĩyo nĩ njĩra ĩmwe tũngĩthomithia andũ aitũ. Okorwo nĩ andũ arĩa mendete gũthoma kothi tuge ta cia certified public accountants, icio nĩ kothi ithuĩ tũkarĩha exam gwa KASNEB, mũndũ agathoma. Arĩa angĩ mendete kothi cia moko ta tailoring, kothi icio nacio nĩ tũgũcirora, nĩgetha andũ magĩe na certificates mangĩhota gũthiĩ kwĩyethera wĩra. The other meciria twĩna mo nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩthako na ũini. Andũ arĩa mendete maũndũ ta macio ma mĩthako, nĩ tũkwanjĩrĩria talent events na mĩthako, tũkĩgeria kũ boost maũndũ ta macio. Na nĩ ngenaga rĩrĩa ndarĩ MP wa Kĩharu, ndarĩ ũmwe wa andũ a mbere arĩa mahotire kuona mũirĩtu wĩtagwo Joyce wa mama akĩanjĩrĩria ũini wake through those events icio tũorganizaga. Na hihi tũngĩhota gũthondeka andũ a gĩthemba ta kĩu maingĩhe Murang'a, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Nĩ tũreciria ũhoro also wĩgiĩ kana na tũ consider ku export labor. Ya kwĩ mabũrũri, rĩrĩa tũthiaga nja wa bũrũri, tũthiaga tũgakora kũndũ andũ maretio kwa wĩingĩ mũno. Na nĩ tũreũragia kana to enter into collaboration na mabũrũri mamwe macio matũgucĩrie anake aitũ mathiĩ kũu magakĩone njĩra cia kwĩhang'ia mabũrũri, of course marĩa maheaga ihoto cia kĩũmũndũ gĩtĩo, mabũrũri ta America, mabũrũri ta Britain, mabũrũri mangĩ ngũrani ngũrani. Nĩ possible tũkorwo tũgĩka kĩndũ gĩtagwo labor export. Na tũgũkorwo tũgĩetha andũ arĩa tũngĩnyitanĩra nao na njĩra ĩyo. Niguo, na mathaa maitũ nĩ gũthira marathira, na no njũĩ no nĩ njũĩ no twende kwarĩrĩria mũno tondũ ciũria nĩ nyingĩ mũno, no ningĩ atongoria arĩa marathurirwo kũrĩa Murang'a, na to atongoria a Murang'a tu, we wĩ mũtongoria wa Murang'a na ningĩ wa Mount Kenya, nĩkĩ tũgwĩka ta Mount Kenya gũtigĩrĩra atĩ nĩ gwakorwo na ũrũmwe wa atongoria a Mount Kenya tukĩrĩkĩrĩria? Well, nĩ kwaranĩria, tondũ kwĩragwo kwaranĩria nĩ kwendana. Na ngũhũpu nĩ tũgũikara thĩ tũtangotongoria Mount Kenya, tũkĩgeria gũcenjania meciria ũrĩa tũngĩnyitĩra andũ aitũ, na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ maendeleo. Tũngĩhota kũ revive kahũa gaitũ, macani maitũ, bũrũri witũ ngwĩciria no ũthiĩ na mbere wega. Na hakwa niĩ nĩ ndĩroria mũthenya ũrĩa tũkahota gũtwara bill ĩrĩa ndĩramĩta ĩgiĩ input ya kĩrĩa agricultural input support. Thaa ici nĩ njĩrĩte maofisa mami prepare nĩgetha tũke na mikakati ĩrĩa nderagĩra andũ a Murang'a ya gũsupport ũrĩmi directly wĩ producer, twagũikĩria mbeca fulani nĩgetha ũhote gũproduce mũno. Nĩ tweteire ũhoro ũcio rĩ assembly kwanjĩrĩria wĩra, ndĩmatware mawatho maigana ũna marĩa makũhota gũkorwo makĩtũma kĩoneki gitũ kĩa andũ a Murang'a gĩkorwo gĩkĩhinga, tondũ maũndũ macio maingĩ mao nĩ magũkĩenda watho ũrĩa ũkũhĩtũkia maũndũ macio. Niguo, andũ mena ciũria nyingĩ mũno, na mheshimiwa, ndigwĩciria nĩ tũkũria ciothe, no ningĩ priorities ciaku na ũndũ ũrĩa ũngĩra mũndũ wa Murang'a tũkĩrĩkĩrĩria. Wa mbere, nĩ tweranĩire kĩgĩna kĩa maendeleo kĩa wodi, na njuge onokorwo Supreme Court nĩ ĩrega gũkanja kana kũregana na rĩciria rĩu, no nĩ ngwaria na MCAs ndĩmere meciria marĩa tũkũhũthĩra ũndũ ũcio ũhuanĩke, na nĩ njũĩ nĩ ũkũhuanĩka, onokorwo hihi ndũgũkĩhuanĩka na njĩra ĩrĩa hihi ũngĩrahuanĩkire korwo Supreme Court ndĩnatua itua rĩu, no nĩ njũĩ nĩ ũkũhuanĩka. Wa kerĩ, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ no ũcio nĩ twanjĩrĩirie rĩrĩa tũrahotire kuga rĩu ndawa ciambage kũgũrwo KEMSA itaroretwo handũ hangĩ. Na wa kerĩ, kwanjĩrĩria gũka na mĩtambo ya kĩrĩu kũmanĩnji ũici wa indo citũ twacitwara mathibitarĩ. I know nĩ ũkuoya kahinda, no nĩ njũĩ nĩ ũkũhuanĩka. No bado ũrĩa ũrĩa tweranĩire andũ ũhoro wĩgiĩ kandi cia NHIF, already nĩ twaranĩirie na na NHIF, tũkamatũmĩra proposal itũ, twetereire matũcokerie. Matũcokeria na already nĩ ndĩronire he mbeca ciarĩ factor thĩinĩ wa budget, ithuĩ no kũhĩtũkia tũgatwara mbeca icio na twanjie kũrecruit andũ thĩinĩ wa program ĩyo tugaga ya kũ-ensure nĩ twaingĩhia andũ arĩa mena kandi icio cia NHIF. Na reforms ingĩ ci thĩinĩ wa wĩra wa ũgima wa mwĩrĩ, tondũ nderirie andũ CC wakwa health ngũmũruta thĩinĩ wa aruti a wĩra a county, na ndĩra proposire mũndũ ũgwĩtwo Dr. Mbugua, ndagĩtarĩ ũrĩa ũthondekanĩte kahinda karaya mũno thĩinĩ wa Murang'a County, nĩwe ũtungatĩte andũ a Murang'a kahinda karĩa kanene mũno. Ngai angĩteithia atongorie rũhonge rũu na tũgĩe na ũgarũrũku thĩinĩ wa Murang'a itũ. Na finally, nĩ maũndũ macio mangĩ megiĩ ngirigaca, ũrĩa ũhoro kĩgĩna kĩrĩa tũrĩire andũ a Murang'a gĩa gũsupport arĩmi. Assembly yahingũrwo, mũswada ũcio ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkorwo tũkĩũtable thĩinĩ wa assembly. Thengiũ mũno, Gavana Irungu Kang'ata. No twende gũthiĩ na mbere kũria ciũria kana gũkũria ciũria, tondũ ciũria nĩ nyingĩ mũno, no ningĩ nĩ tũgetha ihinda rĩngĩ o ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na kũrutĩra andũ a Murang'a wĩra, nĩgetha tũthiĩ na mbere kũmenya maingĩ marĩa ũbangĩire andũ a Murang'a. Thengiũ mũno. Na hau niho tũgũtiriha tabarĩra itũ ya Ndurumeni. Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo na ithuĩ kuma twanjĩrĩria tabarĩra nginya haha kuga twĩrĩganwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macaria. Ngakwendera ũtukũ mwega.